Commander nikikohoa aru maitaka horo bisha anyitite microscope Commander nikikohoa nganga kuhoro faini ya milioni 1 ni kuona abunyonyo lewe Rocio ni hoire gakero na ni karaga tuhuthagira ku thugunui haya athiuruka maita meriri andu niugwa makimwira atiriri makiarangia ndu hari ona time kai kuta kai indo icio itangicokio tuku Good morning. Rebaro muno tukianjiriria tabarira ya gucanjamuka muthenya wa Tuesday the 24th of September 2019. Karibu sana. Good morning. Kuria guothe warathikiriria kameme kayo ka mwingi we goko Kenya na kuraya na Kenya. Karibu sana. Ndeoka ni urairie wega na wakira wega. Ani gagicokeria Ngai ngatho ni undu wa gutukinyaniria muthenya umuthi na kunjarahura. Oh, tu akajigwira tha ngakorwo ndi goko tucanjamuke nginya riria ciri handa tha 7 na makiria kuhe aratari meterire tukorwo tugicanjamuka nao kumania riu mathaa macio magukorwo tukinjiwachilea nitwaranirio kinjira kuria we uracanjamukira kuhetukira 20014 Kameme FM official fan page, Twitter na Team Shanjamuka ni orona Ikiratheka Amekai we ndirona haha wetagwo muthoni wa Roger agena wetagwo muthoni wa Roger papa na ndire wika mwena kihenjo wa kigotho na thogori nduraka gwira nduthiite onake ni aroka kihenjo wa kigotho na thogori nduthiite thogonoi pasi ni Ngai na thogonoi gutirike na problem thogoro no thayo gutiuma jamu kana ina tuoka wega muno Kiambu Road mundu kwenda guka town urahudira Kiambu Road ndoka make gutire traffic iyo umira na ndakira ndiko kuona na ndakira ndiko kuona thogonoi twicina tugacokeria Ngai ngatho wana Ngai nini marauga atiriri no thayo muingi ndocini twaro kani no guku andu makina mundu gwake no kuina raina twagicokeria Ngai ngatho ni undu wa gutukinyia guku mitambo-ini na nawe ha ni undu wa kwenda cokeria Ngai ngatho andu aku niega ng'ombe ndatiga cia ikoroka uguo ri ndatiga cia ikoroka uguo ri rithona riu tondu tharawikia na kwina kariwa kanini riu tharawikia ono re Nairobi kwina hehoone nyumba na burana ni ndiganirwo no haithiru ni ngukiyumiriria Nairobi ndungiringithania na thugunui guku no igwa ni gwacenjia riu tharawikia ndakara thundukiire wega buri watiga cieka ati buri ndatiga riu cie sawa madamu ni mwega no igwa buri cie sawa Polisi sawa. Ndio ingiratiga ci nyumba itai na thina ni kiria ni rugio kombe gutire kindu kiunekite mama ni mwega na nguko nacio itire na thina iria atureketie ri ena micono rajiraga micono iri iwe ni akuria terere mama nake micono iyo ri micono iyo ngirorwo micono ni uri kiro gukira nguko ino ngi yes igukorwo ina kaundu kau kawathe micono mucono ndakuria mucono uri ni mwega muno no uri ngima na nguko iyo imwe ugatekithia ukahakithia maguta ha ngingo-ini ugatekithia ngima koguo kondo gogo thogono-ini kwega ni kwega piu ni kwega piu na mwarahuka wega na madamu ni mwega riu nguko ino engiri ici ciga thuku ri buthari maigana atia buthari takiri John Cena matikiri cio tongo ithima na gutuma ndumanira nakwendiogeithia kihiki kiu kia Roger kamuthuri karia kangi gakaga yes chairman mukungu ni mwega mukungu ndakiri sawa amajangwa niega riu mukungu nake ira ri turacira uguo mdogo no gutike na problem warahuka ndakiarahuka wega ndakiumana na thuguno ndagiuka njukite okahura no riu kamwira nyumete ri niki giguthiaga na mutumia wawe kuru ari okuo mutumia wa pukuru Meriton yo kuo na niki maronagira na muthuri wake okwa mer omeneya gokuya ni wa pukuru rauga omeneya gokuya wangu koringa toigana ni arera mutumia wake haya na mutumia John Cena ari okuo mutumia John Cena ndakiri okuo mutumia waku ari okuo wa John Cena riu ari akiri kwaria nake ri matire na uru kaikia gore karingira tha 10 kanyoni kara gakwa ka beste okira
Yoka ihenya kaka. Kweharia. Dubia huru. Yes. Ucuru dubia. Ucuru ni unyitaga nda. Ucuru ni kindu kiega. Ni mwega. Dubia. Iyo. Dubia huru. Huru papa. Na ndikuria kindu kingi. Ni kuharuruka. Kambe. Iyo ri. Iyo. Ni twatwarite mbembe githii. Twatwara mbembe githii kwa hinga ri. Githii gigithuka henduru. Nikia henduru. Henduru ri nino twarithagio uguo. Gwethu na guoko ugacomora. Riu ikanyita raini. Gikamba to gathi githii. Gigithuka henduru. Tukiro tutige mbembe. Na ni kiuga tondu wauga hinga no ga tutige mbembe. Mundu akamenya arari raini ha. Cigituika cigo ciarite ora. Raini. Ciarite raini. Riu cikana ta irathiririo kiria nyumba ku githii-ini. Ciarite raini uguo. Githii guthondekwa handũ irari na yakwagira. Torera materere hwainĩ tũgĩkinya mũndũ agoka oya mbembe ciake tondũ gĩthĩi gĩkagĩra Friday. Rĩu toro ũguo tuona kaba oya mbembe ona kaba hagĩre gĩtheri kana ũgũre mũtu ũyũ wa 2PK wagũra mũtu ũcio rĩ kamũira ũthĩithĩtie no rĩu mbembe ikioywo rĩ mbembe igĩthi kuoywo rĩ ũkona harĩa andũ maratahia mbembe cia haiya mbembe igatahio ciarĩ angĩ we ngora na mbembe irebe rĩmwe cihũrĩte rĩ ũgakora nĩ ndahandahiĩ rĩu we nĩ gũkora no rĩu ciakwa rĩ cigũtahĩtie ta tũthũkũ tũigana tũtatũ na uma mbembe ta inya irũmanĩrĩire ndamenya tondũ ndiũmbĩtwo gĩthambe nderahinga rora haha hinga mbembe ciakwa nĩ irebe rĩarĩ rĩihũru wega mũno na ũngĩthukia kĩondo gĩkĩ ũguo rĩ hĩndĩ ĩyo ndathukia nĩ gĩitĩkaga mbembe thaa ici nona cikũrĩa thĩ nderahinga niĩ ndikwĩrĩhĩria no hĩndĩ ĩngĩ ndikare mbembe ciakwa kũndũ kũrĩkũ na ndamwĩra mbembe ciakwa niĩ ndigũcitiga oimana nacio ngĩthiĩ kuoya kĩondo rĩ gĩthĩi Oira mete ũguo atĩrĩrĩ nĩ wanyita ndĩrahinga ndigacoka nĩ wacoka wanyita ningĩ wega ta wega ndamwĩra mũiyĩre ũyũ niĩ ndikũiya tondũ niĩ ndiumbĩtwo ũguo nĩ ndirĩendagia kĩndũ na ndũkwĩrĩhĩria niĩ ndirĩendagia kĩndũ mũrĩhĩria nĩwe mũru na mbembe rĩ mbembe ona Ngai nĩekũhe mbembe ingĩ nĩekũhe mbembe ingĩ ndigũtinda ngĩũria rĩu ndakiuga atĩrĩrĩ reke njoe mbembe ciakwa ndĩcioe ndigũcitwara mũciĩ ũiga hambutheri duka-inĩ ngĩinũka rĩu nĩguo thingĩcioya mbembe ithe citirĩ hana kĩondo ithe ti nĩ ũũ ngĩthiĩ kũinamĩrĩra njoe mbembe Kanioro ĩno ngathĩti nĩguo gwĩka atĩa no amenya rĩu reke ngũi ngathĩti nĩ ĩkũhota gũthoma nĩikũiywo mbembe koguo nĩ kũhetũkĩra ũthiĩte ũcoke ũmenye mbembe ici rĩ no nginya ndĩwa ndware hambutheri njoke menyera ngumĩra rami njocinda ndiramenya kũrĩa marĩ rĩu handĩkĩtwo wega ihenya komanda nikikohoa arũgũ maita akahorwo mbica anyitĩte microscope komanda nikikohoa ng'ang'a kũhũrwo faini ya mirioni ĩmwe nĩ kuona Abunyonyo rĩu wĩ Abunyonyo rĩ ekũrĩa rĩ agĩcũthĩria Abunyonyo rĩu nĩ mũndũ nyanya haiya akiona ona Abunyonyo rĩ agĩtwarwo igoti ici itirĩ na mĩtheko agĩthitangwo nĩ ũndũ wa kuona mirioni ĩyo ng'ima milioni igana milioni ĩmwe na ararĩha ũcio ndagĩtigana nake tondũ ndegũtinda akĩũria atĩ maũndũ maingĩ haya ndakuga reke hiũke mwena ũyũ ũngĩ ihenya na haha thutha nĩ ũndũ wa mathana kũria mbembe ici acio maiyĩte mbeca cia mĩako acio maiyĩte mbeca cia projects acio maiyĩte mbeca cia corruption othe manyitwo Sonko kwandĩka SMS Barayango ndarauga karainĩ ga 16 karauga atĩrĩrĩ wekira harĩ tondũ nawe nĩ ũrendekana arahĩtũkia mĩako ĩtarĩ mĩkinyanĩru nĩ araiga na arĩa maraiya mbeca tondũ raiya mbeca ũkaraga gwĩka atĩa ũkahĩtũkia mwako mũthũku atĩrĩrĩ karainĩ ga 23 ndũkaume gwa tata nĩ ũrethwo kũrĩa mwena wa matu
Ndakume kwa tatawe. Ni arethu. Haya, hatike na thena. Ndagera ndakiona kethi gapeji gaka kangi. No gapeji gaka ndahingura uguo. Ndahingura uguo. Handikitwo wega. Ahiki mahana riwa. Ahiki mahana riwa. Memero. Muranga. Thagana. Wathoma wega nikiri. Bona thimeni mu. Nako kamwarikana itene kauga atiriri. Itwe Muranga citigarete inya. Ane gatheti ya Thogonoi Express. Andu amenda njuke na gatheti ndinahota ona emwe tondu twaria na mwanake wa guchapa aranjirire ikare okuria aithuru no aria mangineana mbeca ri no yambatwo nayo tondu hutagia turaini twiri ukoimera ni undu wa mara njeherete aithuru karibu sana Kihenjo tuna mbeca tuna bia tutiri ona ki tuna mbeca nie ndire na 20,20 atiriri ngwene ciakwa cia muthikiriria tumukunike atiriri ona muthikiriria guko uguo tukamumira tutari kanyamu wamenya uria aumire mutambo-ini auma mutambo oka kameme ithuiri tunginya kura Kristo cina thondeka statement ya twika meme-ini ni sa thondeka nini one muthikiriria kwena kameme nyingi muno auma kakayo kamwe auma kau oke no etagwo kameme kayo kamwe kameme FM na nio kameme FM na icio ciothe ti arenda kuigua gaikiria ni cikwaragia tucokerere twakumucokeria ngatho tanjira atiriri hakirici tutire nawe ri Sina kirathi ya mai. Atiriri na ithue. Wecharetia uru. Na ithue. Idicio to njega no riu ri. Ni undu wa mathareke tombe tuhene mbia ici. Tondu for sure tuna ngatho cia gutwira tuna mbia cia gugukwira asante sana. Tuwina 20,000 Kenya shillings. Yes. Ndoe haha ona hatire kiuria. Haha ni gutugwetera kaundu karia karakugia. Haha ukwandika kaundu kau karakugia. Wina fuliza. Wina mathina maigana. Uthiete uguo wina video renda kurikiriria. Ni tondu ni time riu ciana ni ukuigua ati nginya marero matigwika kigerio kia Insta. Na irorete kuhinga cukuru next month. The other day marahingurire. Riu biru icio ciothe tatutumire ria irakugia muno. Iria urona ni at least ni uguteithika wina kibao 20,20 nigetha tutanoimira tuhure draw na biru iyo rametuma kuri 40403 40403 40403 Leu nake ndanyitagira guku ona tondu twara kiaragia maundu utaranyitira guku wagirirwo rugiri ri rugiri rukorwo rugiri ruhana u irio handite thiini nitiguo no ti irio cikorwo ni cio rugiri kiriha ri na kiriha tunyondore twake ri atu ni tuo rugiri twambatambite na rugiri tunyondore turanjia kwiruha nginya mbembe gwake gwake no ndwe ni bara-ini riu mundu akiambata ri koho irio gatua kanyondore kana gakohora mbembe aya na ngerakeria indo icio ciaku ni iguthira ni iraigwa kuiywo katare na mugunda na guku thiini ni ari na mugunda munene ni ari mendaga kurima nginya bara ngimwira katiriri ngimuhe idea ngimwira katiriri getha indo icio cokie na thiini ucokie na thiini kana hindi ingi ndukahande tondu tuiria negenaga atuya twaraga ndu gwa cibu haya ni ngerakeria atiriri tondu anyita ri reke njire mutumia waku mutumia ne kuigua ona niwe ndurika gwikiria ndakuigua riu maracokire gwika atiriri marathi he mbembe icio na tunyondore marathi mahoria tutambea tutune tutambea tutine tunyondore na tukahakwo ndogo mokina haha thi tutambea tucuritio uguo ndawikirio karukungu na ndongo na ndogo mu kamara ina wira muingi riu akora cothiririo uguo ugathi wambatite ihenya ungehutia turarigwo kariki aracoka arayaga kero kare ithitu arayaga kero andu othe mundu wothe uri waiya matunda gwakwa kana gakohora mbembe wina wiki igiri ucokie matunda kana ucokie mbembe kwaga uguo rehe mbeca
na tugacemania haria hakwa thutha wa iki igiri haya githaa gia thaa 11 haya no gira utaro ucio ni ahoire gakero na ni karaga tuhuthagira kuu thugunoi haya athiuruka maita meriri andu niugua makimwira atiriri makiarangia ndu hari ona time kai kuta kai indo icio itangicokio tuku ndu marakimenya uria magikite uraga indo icio icokio tuku niki agethiuruka muthenya irari thaa 11 niguo iracokagia haria kambiri indo ciranjia guka idoka ugagoka haya kona wakohorete ugagoka riu ciacokanio ciothe ri nigu araugire inyue ni nyamuraiyete indo ciakwa inyuothe na ndikumuohera ngumwika uria ndekire kuria girigiri ndaiwo andu manja kumaka maturitie maru kindu giothe mundu nakio muhuko akamunengera akamuthaitha uko wina ciringi 200 ukamunengera ukamuthaitha niki akite girigiri aranengerwo indo ciothe ara pick up arekera mbembe aroya mbeca agethie ri niguo aroririe atiriri ni ungiatwira niki wekire girigiri niguo tutikanacoke ndukanacokere mutugo ucio aramera hindi uria ndekire girigiri ni kuiywo ndaiyitwo marakuri waiywo gika atia ngihara We post similar videos just like the one you have just watched every week. Consider subscribing to never miss out.